mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũratirihire, ndariri ciothe cionanagia atĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa gĩa president, maitho mothe mararoretio bũrũri-inĩ mwario wa Ngema, ũrĩa ũmbĩtwo nĩ kaũntĩ 10 na makĩria ma kura milioni 6. Habari njema kwa Wakenya wote. Thutha wa mathabu mothe kũigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ IEBC mũthenya wa Jumatatũ na William Ruto kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa gĩa president, ndari cia commission ya ithurano na mĩhaka cironania gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩkĩo kĩramũheire kura iria nyingĩ makĩria, iria cirakinyĩte milioni 3,204,973. Mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga aramũkĩrire kura 682,266 kuma kaũntĩ-inĩ o ici. Ithabu rĩrĩ rĩhũrĩte na maita merĩ magetha make ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩa amũkĩrire kura 303,780 kaũntĩ-inĩ ici. Gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ kaũntĩ cia Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Baringo, Bomet na Kericho, kura cia president Muthure cituranĩirwo hamwe cirakinyaga milioni 1,317,201. Cia Raila Odinga nacio cirakinyaga 333,918. Gĩtugĩ-inĩ kĩa Raila Odinga kĩrĩa kĩrĩ na kaũntĩ cia Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori, Odinga ararĩ na kura milioni 1,462,929. President Muthure nake ararĩ na kura 378,402. Ũritũ wa Odinga gĩthurano-inĩ gĩkĩ ũkĩringithanio na wa ithurano cia na hau kabere ũrathathaũrĩtwo gĩcũa-inĩ, ikamba-inĩ na mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩa ta kaũntĩ-inĩ ya Bungoma, kũndũ atũire ahotanaga, ararũndĩtwo nĩ William Ruto. Maitho mothe rĩu maroretio kũrĩ President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto agĩthondeka thirikari yake angĩkorwo nĩ akehĩtithio, tondũ ciĩranĩro ciake kũrĩ aruna ake ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ciarĩ atĩ thirikari ĩkũgayanwo kũringana na kura iria o gĩtugĩ gĩkarehe kĩondo-inĩ. Gĩtarũ kĩa ithũĩro kĩngĩrarehire gĩcunjĩ kĩa 70% kĩngĩramũkĩrire gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa thirikari. Kĩama kĩa maendeleo Chapchap kĩarehe gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa kura cia kaũntĩ ya Machakos, kĩamũkĩra gĩturwa kĩmwe kĩa minista. Nake mũnini wa president Muthure Rigathĩ Gachagua akoretwo akiuga atĩ gĩtarũ kĩa gatagatĩ kĩarehe ũritũ wake thutha wa Ruto gĩkegwatĩra nuthu ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.